ndauga wega ringi na ringi gutire hinde mukunjika interview ringi guko munjite tuikarani na mundu ratire ikarite magego urangethia weka ngethe niä ke ngwä na njuge wa mbere andå a TV niä må tigåcoka kå njä interview haha gå ka gå cokanä na må ndå å raria tokä ra rå cinä kå gä a matangari tokä ra rå cinä akaruga thogithi na turungi må ndå å rona inji ä mwe tangi må njå gä kä rä te macicio niä ndä gå coka tondå niä ndä må ndå mwega må ndå onaga kå raihu tondå niä ndä mwonaga maumau niä maå ndå maya må rarä haha ndikå wenda na ndikwä ra okorwo turaria ndeto cia guteithia bururi tondu ici cia wiri inji cia guteithia bururi okorwo ti ndeto cia guteithia bururi nie mwe gutire hindi ungiuka wambiririe kuhana kukunuma ya ambirire mau na ni kuikaine wega kuria kaunti ya Murang'a mau iri tigarite no ni gutire mau yekira matai ma muthemba uyu mau matua kuona mau no one kilomita 700 tau no one kuma ha nginya ruthigiti tondu we wi nderi riu we ndungĩkorwo wĩ mau na ũrona inji ĩmwe ũrĩ wona mau wĩkĩra mĩwani ũrĩ wona mau wĩkĩra mĩwani ndĩragũkũria ciũria icio haha ũcokerie andũ aitũ andũ a mau Kenya ũmacokerie ũmere atĩrĩrĩ kwĩ mau wona inji ĩmwe tangi we rĩrĩa warĩ kũrĩa mathĩra we nĩ kũrerĩkana nĩ wĩiyĩte ũkaiya atumia thoko wathiĩ ũkahĩtũka na nyanya wacoka ũkaingĩra kĩrabu ũguo mĩcuba ĩrĩ tũtingĩhana tawe niĩ ndĩ mũndũ truthful ndĩ mũndũ waragia ma na ithuĩ tũreretwo tũkĩaragia ma gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũraga turuthubu ithuĩ tũtingĩhana na tawe no wathiĩ in a national television nĩ tũĩ wega wathiĩ ũkagũra ng'ombe ũgathiĩ ũgeta andũ a Mũrang'a mũkahũrwo mbica arabu ũgacokia magakama irio kiro ĩmwe ng'ombe ũkamacokia kũrĩa arabu ũgaita haha Mwangi wa irio niĩ ndanoka nginya ngatwara kahũa kũrĩa kwanyu ũrarĩa kũgwetaga kahũa nĩkĩ kahũa niĩ ndirĩ ndakona ndirĩ ndakaigua na gũtirĩ kũndũ kũrutagwo kahũa kega ta mathĩra we kahũa karĩa ũĩ no ka rũci nĩguo nawe ndĩrakwĩra irio iria waragĩrĩria no mũcere no kĩrĩa na ũbatiĩ gũkorwo tondũ ndĩrona mũndũ ũcio waku ta aihũrĩte ũcũrũ ũbatiĩ gwĩtagwo mũndũ Mwangi wa ũcũrũ we na kang'ata mwana-inĩ ũũ nĩndĩramũrora ũguo ngamũkũrĩra maitho nĩndĩramuona ndacothĩrĩria ũguo ngahingũka maitho wethiĩ mũgaikare na tata wanyu mũndũ gwĩtwo Martha na mũndũ gwĩtwo Mũcea Kũcimia mũcokanagĩrie nao mobacaidie thirikari itũ otherwise we will not accept. It's only that we are honest people tũtingĩmũ-intimidate tũtingĩmũtũmĩra ciaidi ndũgatinda webucabucia watũma itho gabucabucio tũtingĩmũtũmĩra okorwo reciragia nĩtũgũkũhe wĩra tũtirakũhe wĩra niĩ maya Ngai ona mũngĩta nabe Kenya nabe gũtirĩ kũndũ mũkũndwara baba nĩoĩ ona gutina wira waku ndanyitĩrĩra baba guoko ũguo no gakomũiya ihinda rĩa mũico ona ũngĩmwĩta guka wanyu ũmũthĩ ũyũ wĩratinde gũkũkĩrwo na ngavana nya ndirĩ ndona ũguo reke ngwĩre we no kanua kaingĩ ũrĩ we wĩna ki nĩkĩ wĩna kĩo na matu maku ona ndĩrona mahana tũcarũrũ ona mangĩhana macabaci I don't care you are donkey maitho maku nĩ ta ma Mũcaina angĩkorwo nĩ gũtuĩka personal ũnjĩre tigũtuĩka personal nĩ kwaria ndĩtoria kũrĩ na niĩ njĩraga mũndũ ma ndigũkũhira mũndũ gwĩtwo Mwangi wa irio nĩ Mwangi wa irio wĩtagwo Mwangi wa irio kana nĩ Mwangi wa mũcere ndũkanyingĩrĩra ndũkanageria kũng'ambĩrĩra ũguo this is a national television gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka haha wambĩrĩrie gũtinda ũkĩnjikaikĩria ciugo ũguo andũ a studio nĩ mũkũndehera maburi angĩkorwo kwendaga gũka gũthambia rĩ wathura mata Oigwa ndigwĩthambĩte ngiuma kũrĩa nyumĩte. I cannot continue with this interview. Andũ a studio angĩkorwo mũkugĩte tũka tũtuanĩre matambaci nĩ tũgĩtuanĩre. Nĩ tũgĩtũtwa